ndo kuhura kamwe. O muthenya gwakia o niguo maundu marahana muromo-ini wa makumbi ma irio nyumu NCPB guothe bururi-ini. Arimi marahana o ta mugagaca makigira bataraitha mahandange matanahitukwo ni kimera. Nigukoretwo na makaya, arimi makiuga gutiri na bataraitha ya kuigana na kungi makauga mihang'o eno ya uheani wa bataraitha ni irekururia. No hoe thirikari eteng'ereri agerie guteng'ereria tondu twoka tutigaikare haha muno tondu wira uturetereire mugunda-ini. Thirikari nayo ethiĩte na mbere na kwirira arimi ati kuri na bataraitha njiganu na kuria kuonekete kuri na unyihu, arimi matibatie gucaya kuona bataraitha ingi iri njira. Kuhetukira ndumiriri kuri nyumba cia mohoro, Minister wa urimi Mutahi Kagwe augite marori 200 mari njira mombitwo mbui na makunia ma bataraitha merekeirio makumbi-ini ma irio nyumu guothe bururi-ini. Kagwe augite ati o muthenya makiria ma makunia 180 ma bataraitha ni maraheanwo kuri arimi kaunti-ini citiganite, na nyingi kuri na bataraitha ingi iri meri-ini igiuka gutigirira gutiri na unyihu o wothe. Ngiribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Muigana.